Ngoretwo ngidate mu Africa, ngoretwo ngidate mu Indian. He's a white guy, he's an Indian guy, and he's very nice to me by the way. Hey, Nyarari, well, an Indian guy, a white guy, very nice. Oguo nĩ ndĩrona he handũ gũkinya korwo naguo na nĩ ngũthiĩ India ĩni ti mu Africa. Aya, by the way, he's an Indian guy. Hey, about to get horror house. Yes. Nĩ ũgagĩkorwo wĩ mwena ũcio witũ. Haya, wajera tureka atia? No nginya wĩigie ũguo kũgũrũ. Wĩigie ũguo ĩ? Yes. Ũgeige kanini hau ũguo. Ũcoke rĩu ũgĩthiĩ. Nĩ ũgũkĩanjĩrĩria. O nyambĩrĩria na gũkũ. Kama najirusha. Najirusha? Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na umuthenya wa umuthi tukuri guko mwena wa Juja City Mall nikuo tukiri na Nyarari ikiri haha na ndio tugikorwo tugikiaraniria nayo umuthenya wa umuthi tumimenye makiria na tumenye uria ikoragwo igigika. Karibu sana. Thank you muno mwiroreri o hamwe na Nyarari ya Murang'a ndio akundehe guku gukora hamwe na inywe na kunyitanira hamwe na inywe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Faith meta mwena wa Murang'a na thaici ndĩrĩ mũikari wa gũkũ Juja nĩkuo ngoretwo ngĩrutĩra mawĩra makwa o hamwe na maũndũ makwa ma model na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkaribicwo gũkũ. Karibu sana. Na Faith wakorwo ũgĩtwĩra atĩ nĩũrutaga mawĩra ma modeling na ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria hau ĩmwe kwa ĩmwe. Ũkoretwo ũgĩka ũhoro wa modeling, wambĩrĩirie rĩ ũhoro ũyũ wa modeling? Reke njuge nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mũnini na nĩ ũhoro ngoretwo ngĩrirĩria mũno na ndanjĩirie kwĩroragĩra ma-actress makĩ-act TV-inĩ ona kwĩrorera ma-model arĩa makoretwo makĩ-model na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩngenia mũno na kwĩ 2020 mwaka-inĩ ũcio nĩndanjĩrĩirie nĩndethire ngĩtuĩka wa kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa modeling kĩa gũ-train no ũmũthĩ noho ndĩ thaa ici na nĩndĩrahopu maũndũ nĩmekwagĩra na megũtuĩka maũndũ manene. Watĩra wakoretwo ũkĩrirĩria mũno kuma wĩ mũnini ũhoro wa modeling na ũkorwo ũkĩrorera andũ models. Hihi nĩ model ũrĩkũ wa kũ-inspire mũno hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini? Okay, reke njuge thaa ici ngoretwo ngĩbuatĩrĩra mũno a gũkũ Kenya kuo ndĩgĩciarĩtwo na no nginya wanjĩrĩria na kwanyu na design cia nguo nĩcecembĩire kũgucĩrĩria akina Hassan, Sarah Hassan nĩo makoretwo makĩrehe ma-wedding show ngoretwo ngĩmerorera mũno na ngona nĩmagĩrĩirwo ona gũkorwo makĩ-model na nĩkĩo na ngakena mũno nĩ ũhoro ũcio. Atĩ ũkoretwo waingĩrire gĩkundi-inĩ rĩ mwaka-inĩ wa 2020 nĩkuo ndaingĩrire gĩkundi gĩa train. Nĩ ũrĩ wakorwo wĩ maybe in any participation kana he handũ wanathiĩ gũ-participate wĩ ta model? Okay, ndikoretwo ngĩthiĩ no nĩtũrabanga tũna mũbango ũcio wa gũthiĩ nĩtũrabanga nĩtũgũthiĩ handũ gũ-participate hamwe na gĩkundi kĩrĩa ngoretwo tũkĩ-model nakĩo na nĩndĩrahopu matanya manene thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Gĩkundi kĩu kĩanyu gĩkoragwo mwena wa Juja kana? Gĩkoragwo mwena wa Juja, gĩkoragwo kũrĩa Lilis Hotel harĩa Sewage. Tũcemanagia hau mũthenya wa Thursday na mũthenya wa Saturday kũu nĩkuo tũcemanagia hamwe na wĩweki yakwa airĩa tũkoragwo hamwe nao. Na rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Faith kwĩragwo o wĩra gũtirĩ wagaga challenges ciaguo. Ndikĩũĩ kana hihi we thĩinĩ wa modeling yaku thabarĩ ĩyo ya kuma mwaka wa 2020 nginyagia rĩu mwaka wa 2023 ĩyo ngwĩciria nĩ mĩaka ĩtatũ. Ndikĩũĩ kana hetwo challenges kana tũmathĩna ũkoretwo ũgĩcemania natuo thĩinĩ wa modeling? Challenges nĩ nyingĩ tondũ nĩ ũgũkora maita maingĩ ta niĩ ndakoretwo ndĩ wĩra ndĩ mũndũ wa kũ-hustle na rĩngĩ nĩ wĩrirwo nĩ mũnene wanyu ũthiĩ na nguo ĩhana ũna ũthiĩ wĩkĩre ũndũ ũhana ũna na ndũrĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo ũkĩgũra nguo ta ĩyo. Ũguo hagakorwo hena mathĩna maingĩ mũno ũgakorwo rĩngĩ ona ndũnakorwo ũkĩ-attend mũthenya ũcio waku wa gwĩka ũhoro ũcio ndũnakorwo ũgĩkinya hau nĩ tondũ ndũrĩ na nguo ĩyo. No Mwathani wagĩteithĩtie no tũragĩthiĩ ũguo tũkĩgiginyana na Ngai nĩareka maũndũ manene ndona ngĩthiĩ ũguo. Ndona mũtithiĩte ũru? Mũtithiĩte ũru, tũthiĩte wega biũ ndona nĩtũgũkinya handũ hanene. Mwaka ũngĩ ũgũka nĩndĩramenya tũgũkorwo twĩ handũ haraihu ũguo. Na o hau ũguo he mathĩna ta rĩu nyonaga model ta rĩu we mũirĩtu mũthaka tawe ndũcemanagia na mathĩna ta rĩngĩ mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ nĩũrenda gũgũtwĩkĩra advantage nĩũrakwĩra nĩngũkũgũrĩra kĩna kana we ndũcemanĩtie na mathĩna ta mau? Mathĩna mau mekuo nĩũgũkora ma-director aingĩ tondũ ma-director mũno makoragwo marĩ anake nĩũkoraga aingĩ nĩmarenda gũ take advantage nawe
no kimenya kiri orenda no nginya ukamenya ni haha njukite model na njukite maundu mangi uguo ndio koregana no korocio na waregana ndio korocio mundu cia kuona kaigiti gakadema kema ni gokite haha kienda model na ndio gutua na ndio gutigana maundu mangi koguo iyo no challenge iyo ni challenge ikoragwo ho na ndiagaga no nginya guthii handu yagaga iyo ndiagaga no nginya na maundu mothe ona uthie kana kuno gukora challenge guthii handu hagaga challenge director wanyu watura etagwo atia uria ukoretwo ukimufundithia uria ukoretwo ukimufundithia etagwo Mwangeshi ni muiretu na no muiretu munini na ni ngatho muno kuria haria o hathe angikorwo ari ni ni aratwirorera niguo muiretu umuthi ndi live ngatho kumukinyira ni undu wa kuruta wira mwega. Thank you. Turi hau tareke he mundu ukiri haria na aroria ngarari ino iretwo Faith tareke hihi ni atwira kwi challenges cia gukorwo akiurio ni ma director tareke he mundu urakorwo ukiuria tareke uthako uyu wothe wina mwene kana reke tuge ungiaga tondu haya mundu eho na timu Africa haya he's an Indian guy abotige horero hau yes Indian guy ikoretwo ngidate mu Africa ikoretwo ngidate mu Indian. He's a white guy, he's an Indian guy na he's very nice to me by the way. Hey nyarari yes. An Indian guy, a white guy, very nice. Oguo ni ndrona he handu kinya korwo na guona ni guthi India eni mwirori ni mwake igua ni ona ndire na ciugo nyingi cia kwaria hau no nyenda gukorwo ngikuria teri hihi monanire na muhindu uyu ri reke njuga ni mwaka umwe muhituku uthirite tukoretwo twinake tuonanirio guku andu-ini guku bururi-ini uyu witu wa Kenya na kuga muno hau hangi mukamenya hindi iyo ingi so mwaka umwe mukoretwo na mukidate nake kana mukoretwo mugikarania tukoretwo tukidate nake hagwikarania no korwo ni heguka baadaye getuhuku ukiringithania mundu ucio na mu Africa tondu ni ndakimenya ni ukiri wa date mu Africa ri ukimaringithania ri urona ni ha mbere reke njuge ngirora tiho mwena uyu ndi because they are very caring na ni akoretwo akinyitirira muno uhoro wa model tondu ko tiga ni wendi hari ngirinde icio na toko ningikuite ngoro na ngatiga maundu mau ma model no ni akoretwo akinyitirira maundu tingi ni akoretwo akinjikira na ni ngatho muno kuriki onake haria hothe ari etagwo atia tukinyita ritwa riake etagwo atia ritwa riake ndio kana ni ngukiuga on air no na ndaiga ndio kana andu ni megukinyita njire nie ritwa riake wira reke njire nyarari ino ya Murang'a ritwa riake ona ndio kana ni ukuninyita ni undu wora ririto ona ni ndiraigua rikine makuga ati na thina ni ukanjira next time koguo o wakorwo ukiuga ati ni akoretwo agikunyitirira muno thiini wa ukoro wa modeli akoretwo akinyitirira biu ona ndirakena muno ni hihi ureyona ha taringi thutha wa miaka ingi iguka ta itatu uguo thiini wa industry ya modeling hau uguo reke njuge ndirahope matanya manene na ndirahope ni kwiyona handu hanene biu na no nyende muno gukinya hau uguo njigua hagitwa red carpet ona no nyende kwiyona ndiho njuge ona muthenya umwe Ngai nyandeithĩtie na nĩnduĩkĩte wa gũkinya haha ũguo tondũ ndakinya hau ona njũũrĩngĩra Ngai nĩ gũkena koguo rĩu nĩrĩo rĩrirĩria rĩakwa rĩrĩa rĩnene mũno tondũ kũu nĩkuo nyonaga mamodel maingĩ magĩthiĩ na nĩ nyonaga magĩkena mũno nĩ ũhoro ũcio na thĩ ng'ima ĩgatuĩka ya kũmamenya ũguo no ngene mũno ingĩkora ndĩ handũ ta hau tarĩngĩ no hakorwo hena mũndũ ũratwĩrorera na nĩ model kana nĩ mũndũ nĩ ta director nĩ abundithanagia ũhoro wa modeling na tarĩngĩ no wende tarĩngĩ gũgũteithia we wĩ ta mũirĩtu mũnini kana gũgũkinyĩra hihi ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ na hihi tarĩngĩ mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa ambĩrĩria na ihoya rĩaku harĩ mũndũ ũcio ũrakwĩrorera nĩ model na no wende tarĩngĩ mũrutithanie nake ũndũ wa mbere ingĩamba kwĩra mbeũ
wĩna ũnini ĩna kũuga mũndũ wothe ũngĩenda kũmodel na mũndũ wothe wĩigua ena kĩheo kĩu no nĩarigagwo hihi ĩngĩanjĩrĩria atĩa nginya tuĩke wa gũkinyĩra hau kana ena tũmathĩna enatuo na nĩaraiga niĩ ndingĩhota ũguo ũndũ wa mbere ingĩamba kwamba kuuga nĩ ndĩmwĩre ndanaigia ũndũ ndũngĩhota ũndũ wothe nĩ kũgeria na wageria nake Ngai nĩonaga mũndũ ũyũ nĩ mena kĩo agatuĩka wa gũgũteithia rĩu ningĩ mũndũ ũngĩenda kũnjaria harĩa ingĩkorwo ndĩ no anginyĩre through Facebook ndĩta Faith Mũirũri, TikTok @Faith, Instagram no @Faith, no anginyĩre kana namba ya thimũ nĩyo 0719 nĩrariganĩra okay 0719 541 300 kana 0741 315 632 cokera namba ĩyo rĩngĩ okay nĩ 0719 541 300 kana 0741 315 632 okay njaria na namba icio ciciarĩ ndigũcia no ũndage kana okay njaria mĩtandao-inĩ ĩyo ndakorwo ngĩkwĩra no nginya ũngĩnginyĩra na nĩ ngatho mũno nĩ mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ekwenda gũka tũrutithanie nake model karibu kana nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ gũtũgenera gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a Mũrori no wakĩigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Faith Mũirũri akoragwo e model na akorwo agĩtũhengera kiugo atwĩra angĩkorwo hena ũndũ wendaga kwambĩrĩria ndũkanakue ngoro kana uge ũndũ ũyũ nĩ mũritũ kana ndũĩ ũrĩa kwambĩrĩria ambĩrĩrie na hau hanini wĩnaho na mũthenya waku no ũgakia na Ngai no agakurĩria mbura ya irathimo ũndũ ũcio mũnini wĩriragĩria thiĩ na mbere na kũwĩka na no ũgakinyanĩra niĩ twĩna Faith tũkwamba tũrũgame o haha twambe tũkĩone Faith ũrĩa amoderaga kana no gũtwĩra aratwĩra hihi nĩ amoderaga no twambe tuone ũrĩa akĩmoderaga ona niĩ no agũbundithia ndũĩ kana no nduĩke model ona niĩ nĩ ma no ũtuĩke ona nĩ ndĩrona biũ wĩna mwĩrĩ ũrĩa twendaga mwĩrĩ nĩ ũyũ nĩ twendaga biũ twendaga andũ ta aya na ndakũhoya biũ ona ũyũ ũtuĩke wa gũtũjoin ndĩmũjoin tũgũkena mwĩroreri ona niĩ ndĩrona ta ngũjoin no kwamba gũbundithia ũmũthĩ tũcoke tuone tajiangalilia hapo see you there mwĩroreri nĩ hĩndĩ ndĩragĩbundithia kũ model haya njikare atĩa njiga kũgũrũ aha ũguo kiuno haya start we go aha niĩ nĩ ngũhota ũguo kweri ĩyo Nyarari tũrakĩmũria na ũrĩa model niĩ Nyarari ya Mũrang'a ndiona ta ngũmodel ũmũthĩ no nginya model no nginya onake tuonie no nginya ndĩmũbundithie na ũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo no nginya ũkageria ũguo geria hanini tuone nĩgetha tumenye kana nĩ ũgagĩkorwo wĩ mwena ũcio witũ wajĩra tũreka atĩa no nginya wigie ũguo kũgũrũ wigie ũguo ũgeige kanini hau ũguo ũcoke rĩu ũgĩthiĩ nĩ ũgũkĩanjĩrĩria o nyambĩrĩrie na gũkũ kama najirusha eno Nyarari ya Mũrang'a nĩ ekwenda training mũno nĩgetha ĩtuĩke ya kũmenya nĩ ndona nĩ aratukanĩrwo mwena wa walking na gũtwara kũgũrũ ebumbuĩre atĩrĩrĩ nĩ ekũmenya niĩ ndingĩhotanĩria maũndũ mothe na nĩ ngatho mũno mwĩrori wa Nyarari ya Mũrang'a nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ũta subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Nyarari ya Mũrang'a ngakũhoya na gĩtĩo mũno gũkorwo ũgĩ-subscribe na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkũranagia nĩgetha gũthiĩ na mbere na classes cia modeling ndaremwo rĩ nĩ ngatho mũno nginya mũthenya ũcio ũngĩ no nginya ingĩikara rĩu aja hanini ũguo This is not what this is.